Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Tuonaga andu aria etei mari na gikeno makiria andu aria aganu no kugacira maragacira nie ngwenda muthikiriria wakwa tuko turi grupu-ini ya andu aya akeri aya maragia ndeto cia mwathani mahoreire aya matangiambiriria kwaria ndeto nyingi matambite gwiciria wega haha turi turaria turi ithuiki aca tu presence ya Ngai iri haha Ngai iri haha hamwe na ithui roho wa Ngai iri haha hamwe na ithui ni tugika let us guard our tongue rekei tukiaria maundu matukwaria twitigire Ngai tondu mandiko marauga aria metigirite Ngai andu aya matatigirite Ngai ni maregenyukaga ni mariaga makahuna makaria mundu uria kwenda ni manyua kira makunywa makanana makariwa makwenda Ngai ni athuire mundu mwitei Demuririkane na muvibo shadi na Mordekai demuririkane Ngai moigwara demuririkane garukoro diva duniani maeto yanige shago tukatarira jeo magero na igoro mandiko marauga ithuothe ni tuitiririo maguta angikorwo ni twitikitie Kristo na tukaubra Kristo ni mwathani na tugakorwo turi horo-ini uyu wa Ngai ithuothe turiitiririe maguta where you has an anointing na anointing yo uhetwo ri it is not a priestly anointing, it is not a kingly anointing or a theodoric anointing, it is an anointing of itself where tondu gutire mundu ungihota kuruta wira wa Ngai gutire mundu ungihota kuwerewa kiugo kia Ngai gutire mundu ungihota gwathikira maundu ma Ngai gutire mundu ungihota gwathikira kanitha kana mwiri wa Kristo atari no hakoyo uguo ni wega tulirikanage ati we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us no tuhota gwika maundu mothe to tuliitiririe maguta
yakwa ndi ati mwathani gotie ndene muri wa tiga yewona wakeria gikio kingi utungata-ini na muturire-ini uyu geithia ndikanaringanirwo Ngai ona ndikanaime nyumba-ini yaku yewona wakeria gikio kingi utungata-ini na muturire-ini uyu geithia ndikanaringanirwo Ngai ona ndikanaime nyumba-ini yaku gikiro kingi Mwathani wakwa utungata-ini na muturire-ini uyu geithia ndikanariganirwo Ngai ona ndikanaime nyumba-ini yaku we wona wangeria gikiro kingi Mwathani wakwa utungata-ini na muturire-ini uyu geithia ndikanariganirwo Ngai Jesu ona ndikanaime nyumba-ini yaku. Oh, asante. Thank you. No wega muno mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Haria hothe ukiri muthenya wa umuthe ndakugeithia na ngeithi cia mwathani arogocwo. Ni wega ni tondu wa tabarira ya muthenya wa umuthe iria tucemanagia guku nigetha tukwire menyama na umuthe ni tugiukire na mundu gwitwo Bishop Gitonga na ni agikinyira mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya nigetha akorwo akiaraniria nawe uyu akwiraga uhoro wa ma. Ni akorwo mutungatiri ruta wira nigetha ndugagikorwo ukiri murigo kuri andu aria angi na nikio kite guku nigetha ahote gukorwo agikutwara na njira iyo na umenye uria wothe gukwira wa muthikiriria ni tuonete andu aingi magigiteithika ni tutaurirwo thimu ni atungatiri aingi na tukahurirwo ni aini aingi na tukahurirwo ni andu a mithemba mingi magatwira uhoro ucio mutwiraga ni wama ni tondu inyuĩ mutituhithaga mutwiraga uria kwagiriire akoni ukihingicagwo gakirwo maundu mangi na guku agoka gakwira njira iria ukohota guteithika nayo gereno nigetha uhote gutuika wa guteithika koguo ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya nigetha tukorwo tugigutwara na ringa na nikio tuguku umuthi nigetha tukorwo tukiaraniria nawe no uthie mwena witu wa YouTube koguo akinya kou tukwiraga ni subscribe nigetha maundu makorwo me sawa na makorwo ma very good ucoke ugicoke mwena wa FB kou na kwongwiraga ni uraiki o uria kwahoteka na ucoke utwitire andu aingi na njira nene na ucoke ukomenti ucoke ushare na utagi andu uria kwahoteka nginya group-ini nigetha moke maigue uhoro uyu na umuthi twina kauhoro kega ka nirakimenya twi musimu uriku niguo aya uri uramenya twi musimu uriku ona andu acio makihonokaga ona makendete marafu nimendete gukorwo makirafwo ni tondu wendo niguo Ngai no naguo no ukiri kithimi kiaguo to wendo pa wakiguithirio wendo pa ni wendo wina ngererero na wendo mubacirire ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na Ngai wamu akorwo agikurathima amen get all the praise na twigukorwo Sky Cable TV Kenya nigetha tukiaranirie nawe amen yes yes mtume mimi hapa amina yani no uratheka na wiki ino no onetie ndiro no ndio mathina maingĩ we mathina magerio no maingĩ makoraga aria thingu no Ngai nĩ amahatũraga harĩ mo
Tondu kabika kane ko twa maundu ingi. Ndigo. Iria tungane na ndukae gutigira. Ngai na inya muingi ukirite wa thino cio. Tondu mundu wa Ngai na tungane na muingi Ngai amwathanagira thino ciothe. Murori wa Israeli ndekomaga. Murori wa Israeli ndahitagwo ni toro. Ndanahitwo reke ona hindi yo kamungũrio ona kamungũrio gakigwa thi. Tondu ni ndathire handu ngitonya nduka ya mbere ya keri kana ndukeo tuindo ngithie kuma gutwikira ngari kana indo ndu twakwaire ma confusion ndio ngwicie ndu twahe ma confusion na January no aheo tuindo mundu ni arakena we aheo tuindo ri mutimare hau ri gakikanirwo ngagikia ngari-ini ri thimu nayo ri ngwire thio na ndimenya ni agwa igikure ndakura ri ndigukinya hari bundi ungi wa TV ngiukinya hari ri o ina ikira ngeigua mugambo wa aria ngiurio thimu iku ngikaikana nu mugambo mire iguru matu-ini ngihura ngihutia muko ngikora kwaria ngatire thimu ndoka ngari thiine ngikora ndiriho ngirana ke hurai kuhura ni retana no ndirarira ngari-ini na ndirarira muhuko kana ndukire nayo ukamenya nduri nayo no iri handu safe we iri handu iretana tondu niretana iriga riri ngithukora ria gatatu ri tukiigua atwira mteja wana kupigia haonekani sasa kani kwa sasa kithongo no gigukira nyamuni biu gicoka ihenya ina hamukuru ukinya honge kija rwatiga kindu aya ngithie kwa baba ndirona kindu kwa keri ni mteja ngimana inuka akija iga gukura nduka tanga ire thimu yaku ni ngiura thimu yaku ni kigongona ni ohoragira andu nayo niguo ngicomoka ngiinuka ngigithie kinya muci kigeria na kuhora ya mutimia igwe yo mteja aya tukirite tugithie ukoma na ni haigwo mwihoko ati no ekuoneka ni woko na mutimia no ekuoneka utukurira na ndu no ndeciria kora kana no ingira guthie kuhura ri na mune ingira wow yaigira ri ngigwa ni ono mutimia akinjira ni ndimionire barabara na ndina haha akijega treat kia Huantas ngimunya na ici no wonekane akinjira ngicomoka nyumba thaicio thaitha na nuthu uyo nawe ri ungikorwo ni mikore gugubanga ndingiona mwana no ndahenda mutimia tuthie turi inikezi inikezi yakorwo ni gubangirwo jana tumatharikire no siriasire kuma nja ni undu wa thimu uyu ngiona uru ndingiona reke ngwire utakorwo hetwo wathani kuma iguru ndungihota gutwihia niguo ine kohete wathani ucio ndungihota gutwika na ngiambata nginya ho na agicemana mutimia ni mukongo haya na muthuri wake na kana makiuka no ndakwira korwo ari gikuyu koya ya kamau ngiang'uritwo nginya forever and forever more kijokeje mutambo mutambo thino wakire naguo ri neurirwo muno hau gicicio kirarehe matambo riu kai nikite kina thimu nene mwakina ndeka ciganogaciiguika karuru matarori gatire iguika riu ndiraboca guthie andu akirite biu ndikara ndi speaker bakaja atiri ni hauta eko no motingeria maundu hitho motingeria agwa ngari speaker yake mundu eka ndio yake atiri neka hauta eko mundu uri ndikaya uje maragia hitho ukihe maundu ma hitho no wona no ego gwirukaira unda speaker ni kwani no riu wi ngari ni ungihurirwo ni mundu enda mahoya ma siri riu ndagana bata guteithĩrio tondu wayekera nikio keheria ndo speaker ri nduraigua kindu ni ndo ndaiguite ngari ati kae Bishop ari kindu kirori iguru twina thina muingi muno twahoragira thimu ri twina thina muingi no thiku ici kaingĩ thiku ici namenye huragirwo ni andu aria toka kwa mwanadamu toka kwa mwanadamu
Na vebwana na to wao kia ndo ando amathira ando ndokomoreria loud speaker ile batara korona ndimobura kwa jathina vitu ba february riri ando kombaga kiria ndo walire nando ando wa february neka bulisio oiwa gatimu ogera kumenya ko ando rwita ko ndo menyete gwitu okay well habari ya los Hawa ndio na hata kueterio dhire. Kupigia simu kutoka kampuni mahali ulikopa deni. Tulikuwa na kuarifu ya kwamba pesa yako bado inaongezeka. Na ne gari ne. Ile ndio yale na guore ni ukubatara msaada wa dharura. Ndio akena koende. Ala tamsauga ni aguguteithiriria. Niĩ ndĩrahota gĩcici. Arauga unahitaji pesa ngapi? Thĩna ngiri icio 5. Nĩkĩra gĩcicio. Na thimũ nĩ agoro mũno. Thimũ nĩ agoro mũno. Thĩna icio kĩa ngiri 5. Rĩu tamu ciangĩtikĩria ona ũkona wa ngiri rĩ. No nĩ aroria atĩ ũrĩ moragia atĩ mko ngapi? Na loud speaker. Ndio ndio kumuoria na igana. Akona ni andu aria magobithitwe ndo mbeca njema. Ukagiukiria halo. Wewe ndio rasta. Halo pata somewhere. Wala kuambia. Deni yako inaongezeka kila siku na 100. Na kila mmoja anaigua gari. Matogwekate. Ndio ni mojagire. Mundu wona gathire gaku. Wena gathire wako. Aito ndo kwende wali akuite. Na kanyenda guteithiririe. Ndakwendithirie rwaku wega na ndo mathurutire. Na direga wakwa wakinya enda oigandu amenya ikinya. Wegethie. Etio horo. Ndiratukana wanaci. Kaiko. Ino kandihiria. Andu maingirire mitambo-ini ona utari. Aya. Eni. Ndio mutirakĩona ni. No mbeca no kaingĩrie. Mbeca nĩ karaingĩria. Mbeca nĩ karaingĩria. Mbeca nĩ karaingĩria. Kũiguĩka nĩguo ataigũĩka. Kũiguĩka nĩguo kwĩna thĩna. Mbeca nĩ kanja nĩ confirm. Na kaiko. Nĩ ũraũrĩire ndĩraigua tarĩ kũndũ kĩrori-inĩ. Ndakwa ndĩrahoya mũndũ gũkĩigua njane. Atarĩ kũndũ bara. Na hĩndĩ ĩyo nĩ nyũmba. Jena thĩna ũhana atĩa we. Na nĩguo kwaja marateng'erio. Rĩrĩa he mwana tũrateng'eretio arakũra ahũrĩte thimũ thaa 7. Mwanake. Aratengeretio rĩndũ. Nĩ mũrogi. Ngopo kinya thikũ icio ikaga mũteja andũ nĩ manyarirwo nĩ. Andũ nĩ anyarirange. Ũcio wega. Nĩ ndĩcirutaga tondũ nĩ nimaretha. O nĩo maracaria. Nĩkwakia thimũ niĩ mũtikandage. Betũrũ rĩ, igũtwa kũhora Betũrũ rĩ. Nginya mũthire waku rĩ. Nginya mwarĩrie rĩ. Wewe ona kana mũkorwo na mũndũ ũrĩkũ. Nĩ mona atwĩ nawe. Nĩ mareciria atĩ ona ine ndĩciragia mũtu mwana na. Ndĩ ndĩcirakũmenya mũkoragwo nawe nĩcikũra. Nĩ marona nĩ ikũra. Nĩ ndĩramerire atĩ weterera hingũrĩra thimũ ĩ. He ũraika ndĩ na kamũrogi. Haica kũ. Akuona kamũndũ. Nawe makora memenyerere. Gakũhunjia handũ akahunjia handũ. Gakauga na ona akona ka TV nĩ keho. Akona rĩ. Gakauga tuma ikombe ya maji. Atia. Gikombe ya maji. Agĩtũma. Thĩna amũkorire. Nĩandamenyere mamũhunjie mamũrogi. Weka miguu kwa kalai mara moja. Weka miguu mara moja. Mitambo-ini. Ni weka kalai. Agĩkĩra. Weka chumvi. Usijaribu kutoa hapo kama hujatuma 30,000. Ukitoa hapo utakufa. Haya. Toa uone. Na ndarenda gũkua. Hata kaka watiriri. Sinaona kuna safari unaenda mahali. Anema ni ya Mombasa. Utakufa utafika. Gai. Tuma hiyo ndani akagwa ni ndire. Ginya koma ndina ithatu akikwa bana komba ongerere. Komba 25 ginya 20. Yaani matire na tha nake. Ungeri matiriri. Atengerio jana gatha moya cio tuko.
to maguru mekira ne ndiga kumaruta ndela gutumira kamuru ga kambia to ne menye ni mugaga ne menye kura ni uti mundu wa ngai to wa mbere ngai ndai kuroko mbia umuti gona ngai uga nyaga to athima tugatuika wa gukombaga ugatuika wa gukombithanagia ugu ngai ucio ndagicoka kwire ukombe mbia tinigetho mukeni aca ayukwa kimenya ha ni njurire uri mugaga riu na rĩu haka mũno haka nĩ kamĩakinĩra bari tũkoma nĩ monaga tugua ũrĩrio tuku akĩũria tuku akĩnjũria ngai nĩanyitirie ona gatukutuku ĩna kwa ndĩrarĩ na gathĩna ndĩrarĩ nako hĩndĩ ĩyo mũno ndĩrarĩ na kairĩtu gakwa itararĩhire mbia kũrĩa university nginya ndĩkairĩtu karĩhagĩrwo kĩ Gimana gatigire cigana ona kaikirio ku gimuhe account ya gĩko kũngetio gimuhe karikio mbeca ũtukũ agĩtwara kũrĩa agĩthiĩ nĩkamũruka haka nyingatithĩtie ona magũrũ mekĩra kaguo nĩ ngũkua rĩu ngũthawoere ngĩma maigio kĩraĩ-inĩ kĩu gĩkĩongerere maĩ rĩu tũkĩoya nake ngĩma marute rĩu ngĩmũruta thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ kĩrĩa tũkĩoha magũrũ macio tũkarũkĩra thabarĩ na ngĩmoigĩra ndege ũrĩhũrĩra kũhũrĩre wĩ hau nĩgũkinya nĩ ũgacoka na nĩathire agacoka na thayũ ũguo Ngai ngĩenda andũ atĩrĩrĩ mwĩmenyererei gutire ngai ũngĩgwĩtia mbeca kĩa hinya gutire ngai ũngĩkũroga kombe na gutire ngai ũngĩkũmakia kĩra wa kũmũhe mbeca nĩ wanakĩra ngai ndakoragwo mũthĩni niĩ na tũgwĩtia mbeca rĩ niĩ gĩcigo gĩakwa nĩ kĩrakuire gĩa thimũ ona no wathiĩ na thimũ ngũthithia gĩcicio na ndũkũmũ nditha kwĩhoyagia thayũ ũke atĩrĩrĩ ndĩna 5,000 ũnjene ngũkũhe 1,000 kana ngũkũgũra gĩcicio kĩu wĩke na ngoro yakwe ũrĩa kwenda ũrĩa ũngĩenda no ti kwandĩke no nĩ ũgũkwaga kũruta Ngai ndangĩkũraga na ndakoragwo wĩ mũthĩni nĩ mũtongu mũno wendĩ wĩtarĩ kĩndũ Ngai akoragwo andũ makwarĩirie gũkũ wĩra-inĩ nĩmagũgũikĩria mũndũ wetwo Damsemo rĩa Ndũng'ũ arauga amen nĩ auga amen Ngai nĩake hinyanĩrĩrio na nĩkĩo tũkaga gũkũ gũkwĩra ma tondũ rĩu watinda ũkĩngĩcwo atĩ ũgakua Friday atĩ ũgũkua ndũgũkinyia thikũ 3 atĩ nĩgetha ũrute kĩrĩa Ngai ndangĩkũmakia amen nawe mũtumia ũrakomple ciana ciake ciothe mbeca arakũma 7 kũrĩ andũ acio mamũhĩngĩcĩtie ũguo nĩ agũkua no akũragwo nĩkĩ aciara atĩrĩrĩ ndũtume kĩbaũ Ngai aririe aja Ngai arĩtie tũgũkĩaga kũneana atĩa Ngai ndangĩgwĩtia mbeca kĩa hinya nĩguo Ngai endaga ngoro ĩraruta na kwĩyendera mũndũ wetwo Lydia Gĩtonga arauga nĩ mwageithĩka mũrĩa magegania nĩ wow amen mũrerũhĩrio wega wa Ngai o mũthenya na mũrĩ athaka tũkauga thank you mama baby nĩ twatũkia ngatho nĩtho wamĩte yo ndana nĩ babe nĩ magĩtana baby ene nĩ twageithĩka God bless you Ngai witũ nĩwe mwene indo ciothe nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Damse aratwĩra mũndũ wetwo Rose Non arauga was from Karogia show iko wow Ngai witũ na ndangĩtũhahithia nĩgetha tũrute avana na makagia endaga the more una give ya kwĩyendera mũndũ wetwo Mary Tito arauga watching from Kasa show iko top na igakwĩra God bless you sana mũndũ wetwo Mary Tito arauga oya na ithuĩ tũgakwĩra nĩ tũkwĩra haleluya amen Angela Ng'ang'a arauga tuko pamoja sana ngakwĩra God bless you Yune Wamboi arauga hula haleluya gĩcicio kama tungeteithĩkĩra ndendire nĩkĩ atarahota gũcĩa gĩtaracĩa ona igana kĩrĩrĩ gau ona igana kiuma narĩo ona 50 mũndũ wetwo Damsemo rĩa Ndũng'ũ arĩa mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya Wambui Ngono kiuga haleluya na ithuĩ tukauga amen Baba Mase Mutahi arauga watching from Mombasa Road say hi to Bishop hi Baba Mase Bishop ndagathetheko Baba Mase
Nikamu utarahota kuwasiliana nake. Tutarakinyanira. Moderator Damse Moro Wadu arauga ndani ya mitambo sana na akakiuga mapepo itoke kwa wanadamu. Amen. Toka kwa wanadamu. Toka. Iko ndio mwana umuthi. Ni kiroko. Icio ndio gutuhe. Moderator yune swambo yakiwe mitambo-ini sana ngaikura God bless you. Maundu magiikarite oro wega na igakiuga thank you nigukorwo mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Ngai wa murathime Moderator James Sareb ari mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Moderator Elizabeth Godho. Na ni aracia hii. Elizabeth gicicioa ri. Kirakuire. Kama mwali mutahũthĩra gaka. Ndakaraga bata nĩgĩthĩ kĩrakuhũrĩra. Tona namba yaku ndĩrĩ. Mũndũ wothe ndarĩ namba. Ndakwario kametira ndĩ namba. Arauga nĩ mwageirio macambĩki othe a Sky Cable TV Kenya na ithuĩ tukauga nĩ twageithĩka. Mũtungata ndarahũrĩra andũ thimũ thikũ ici. Thikũ ici rĩu ukirĩte ũguo. Ndũngĩrĩkĩrio kĩgatithĩrĩka mũrogi. Ndiyo kĩũria yako. Wow, nidamuona watu wangu mwekwe sana. Amen. Elizabeth, our principal. Elizabeth, our Mutani monene wasana. God bless you. Mwekwe sana. Na nikaikola thank you modo gweto yune wamboi. Chize Waweru alauga aini sana na nikaikola God bless you. Amen. Rose Mnun alauga wedo wegoro. Muthenya wa mweri 13. Tugakorwo kuria. Moja 3. Wa Pastor Sophie Washama wa wendo. Na tugekira red. To demonstrate love. Nigetha tumuhariririe ni undu wa mandi. Ni undu wa mandi. Kugo kuria mugoka nigetha muigwe ora wa malaririo. Ni undu wa mandi. Wa Pastor Sophie moja 3. Kugo tugacemania thaa 8 na kanywaji ni kakihaririirio. Gasoda. Ganengogwa. Nĩkĩo makete ũguo. Ngoko makete. Kinyaga cenjia thura. Kuga kanyoji gake. Mũkĩgũithia mũtungata. Tũtingĩtĩkĩra. Hope Fellowship Center Pipeline well represented. Mũndũ witũ Unblessed wa Mĩarate. God bless you. Nĩgũkorwo mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya agakiuga tuned kama kawa na nikaikira God bless you hari urarutira wira ukione Ngai Chize Waweru ametambeire sana ngaikira God Angela Ng'ang'a auga tuned ni mushirika tumbega muno wakanitha Angela Ng'ang'a icio ni kana mushirika itwaka na uthathimaga muno wamwira ni gicicio tamane kana ba kwa hau kianda gicicio yakwa ni kirakuire nda Angela ungicikia kanya muno gwikira nikio itahanda kuhoera mundu wetu mwaigwa mutirigite mahoya nikio marugamite ka erio ndikimani baba Shiro auga wendo wi cama na niguo tu Ngai niguo bado turaria wendo guku kwa ndi hariirie kitheyo rikia twarie wendo kana Grace Jenga you are interpreter auga tuned in nimefika salama. Salimikeni sana na mbarikiwe. MC wa Doroto in but busy. Haya. So hado hage na by the way ni ageria gukorwo ini na busy. God bless you Doroto. Mundu wetu Pastor Sophie tuned na wagojea wapendwa ni aratuongerera kutoka kwa taba kutoka modeto DJ Kipawa ndani sana Kipawa modeto Gabsi Musani hao ni zile musani auga ndani nĩmũgeithĩrie Bishop muno na mitambo-inĩ onake nĩetereire kũigua ũrĩa kwaria oro wa upendo nĩguo thĩna kwaria haha na aka Musupenga toireku Musupe nioka arauga wa gũkundania akarekwa kunde nĩguo wa matetera Leo Musupeni arauga ũguo nyetini mwenda kũgeithia Bishop Bishop gĩcicio nĩ tũkũgũra nucio wanjĩra ũguo Ndoyane namba. Ndike namba 0728 713 364 0728 713 364 364
Eni. Ema. Ugikia kila mtu. Kwa tukenagia rĩu thaa icio na ndaracia. Thaa ici rĩu ngige ndaracia andũ. Ndĩrona. Mapepo geithĩkai mũno. Tũgeithĩka biũ. Gĩcicio nĩ tũkũgũra. Andũ nĩ marauga ũguo. Thengio mũno. Na mũrĩ athaka sana. Karibu sana. God bless you. Namba ya mũtungatĩri hau. Ũrĩa ũkũhu. 73364. Ũngĩutoneka ikane 50 kana igana. Mũndũ wetu Angela Ng'ang'a arauga I will send some money. Oh hallelujah. God bless you. God bless you. Tondũ kũrĩ andũ niĩ nĩ ndĩrahũrĩirwo nĩ mũndũ arabataraga maombi. Aragwetha agakwaga. Thiranyi. Arendaga tugĩtoka kwa mwanadamu ndĩramwĩra eterera nĩ agwakia thimũ. Koguo ona nĩ Carlos. Tondũ rĩu wamenya thimũ yako ĩkoragwo 24/7 nĩ ũragwo tukũ na mũthenya. Rĩu ngirĩti ũguo ki. Ukirete ki. Rĩu mũndũ ona yo na gĩkĩ yo ndũmĩrĩria mũndũ. Harĩ mũndũ rauga cokera namba ĩyo tafadhali. 0728 713 364. Yes. That is 0728 71 33 64. Yeah. Thank you. Okira wena kyo kana igana kana 50 kana na ithe tũtirakwĩra atĩ waga gũtũma atĩ nĩ ũga ndũgũkua nĩko athimo kwa athimo watwahe ndakwahũra tondũ hawamane atĩ Ngai witũ wakũmakari. Amen. Twagũtũguoyohia aca rĩu twetereire ũrĩkia ũthome 34 no ĩkĩie Musupeng arĩa mĩtambo-inĩ nĩ ũraikia kĩndũ Musupeng tukienda mundu ageciria ono kono kibao kiho kibao plus kibao ne forte onda plus forte si wikina visa bugatuonio ona ikumi ngero ikumi na rekere cia gikinya ande igedorare udigo ikumi igera komi ona ikumi tikotwarega visa bomote no kala kaeke tisia kigotwa ndona noguo ona ndo ana ogu ha no mega ti aiguika eti akoreire ndiraigua oguo enda mundu kirori-ini ura mundu amethaka ka message ndo kana ko igi thomba gato kana message ciga na gakwa maningi gakwa na muingi muno ngeja kiro gitei na yo kwa jinyo ndo favorite material mode kaka kiria kingi message nyingi ndo kaihora kina thina visa bwothe ni urangenia ando thome horo aweto thina akiambiria 34 rĩu ati umuthiri atwari horo wa mwitu itagwo Daina aria Bibilia-ini ĩni ucio ndie Daina hindi yo Daina mwana wa Jakubu uria ari amuciarire agithie gucerera airitu a bururi ucio na akacekemu mũrũ wa Hamoru Muhivi mwana wa bururi ucio akimuona akimunyita na hinya akirara nake akimwagithia gitio na okora Shekemu ikiririria Daina mwana wa Jakubu muno aikena mwire tucio muno akimwariria na wega akimuhoreria na Shekemu akiaria na Hamori ithe akimwira atiri ndaguthaitha hikithia mwire tuyo atuike muka wakwa Daina kare ketu ka Jakubu acio ni mutimia tagworea na noko tu kare kairetu iciki cio ciari ihe nuke tu ka ciari kare kana kamuno ona uti wale mwitu we muthaka ta Daina makinya bururi wa Kanani gakiwere kenyumire ga ule raundi bururi uriku gona ile tugukura maha tondu mire ga turite na ithe na brother gathie kono mwitu handu nuke kiwere ke kono ile tugukura maha twaragie nao gakare raundi au no njira kaire tu menye kura maraundi mau muhura kare maraundi ndire yakiro ni Shekemu Shekemu akira gaka itwa yesire ke mwitu muthako agikanyita kia hinya agikoma nako aikagiria gitio tondu hindi mwitu twonyitwo Kenya za kwendaga acoka arutwo ubikira wakeri aiguaga aga gitio gitio kira ina kinigwa ne giathira mwitu ana gwo gathira uraiguaga mahinya kaigwa ni athira tondu ni arutwo uiritu wake kairitu nake Shekemu ni kebio koro ni hinya ri
agikariria wega agikahoreria ngoro tikari horo wa wendo ri tondu muthu twari horo wa wendo ri wendo ni kuhoraniria niguo na kiria kigituma horo kwa kaniti atia rusi we hote kuhoreria mundu ucio ni akiraga one we ukathi horeria tondu ni kwambata iguru mutumia ona ko ati muthuri agioka iguru mutumia ke iguru no horeria ke nendaga umwe wa getua kirimo ndwago wa bas tiwa kiria ndauga ni wa kanitha mboro na theci we no njire kwa manyi ni ngirugama kuja no na urikishite riwe no utakira hatu wago te saitani no mutimia ngioka iguru Aga muthuri okeigua ogwetamu atakira rucitani kumweta mitambo-ini aria koigua kinya Bishop ndire Bishop ni kugote ndiragote Bishop ndagikija ko rujuane wakiria nuko wa mundu wa muinana ikwaya se ndaidaga icio muinana ikwaya gumainete au nginyete baba kumina gogwo ndiracokia ngatho Ebeneza gwagana unitete muthura gioka iguru ingigerera mai-ini ni hinya waku ingigerera mwaki-ini ni uteithio waku irima ciambatĩkaga ni hinya waku mĩkuru ĩgaikũrũkĩka ni uteithio waku Lugola wendo ni horagiria ona gikorwo mundu no wendete mundu ona ngiguruka atia oka kuhore na muno wira wa rumeri ukiaria muri wa wendo wira wa rumeri mwe mahetwo ngai ni wa kuhoreria ndire mugurukaga athimia ni mugurukaga na ngio tuma wone nginya athimia magirukwo ni kwini aya Rosi muguruka wari na ndio kwa ruo ruo wako maciaka tiri ukioboka iguru gucina guko maciaki ciacio ciaka korore gandu magithigwo mugikoga thikaga mutimia kiandanda niretha ki muthuri agathikwo thome wame gweka gogwo niki tondu ningwetikitio ngoma cia timia ni njuru gukira cia rume aya riu muthuri athikagwo thome nigetha aroraga mucii nake mutimia agathikwo na hau kianda nigetha ngoma ciake ciokira ri igathii ruo ikahoyo ni mai ego gwa mama wana guru kaka nilekeye ndo maana na magoro karu arume tare mweri maita tameri tira tameri matatu gwa simya ni magoro kaka tu hela kaidi magoro kaka mundu ugacoka thi ukageria kuhoreria tondu ugicoka thi utekere kuhoreria ni iguaga ahoteka aiguaga ahoteka tikoto igirira ndio ya kuri daina hore ni Shekemu alizoka Shekemu agiria keitha amori atiriri ndagora ithangurana mwiri tu uriko aibo Peter wanyoike rostiga kuhengesha Bishop neme waguithia ni rwimbo rwakeina niguaga ni kuria ni mwacho amama ugare ibuku-ini ria injiri ni ndiga ke ndu ndiga ko ikiria ini inono na wahingisha mutungatiri oi no wathi ko aya gicicio nawe thimu gicicio Nosoke ugoi oi Jesu Kristo daina kamara kiuga baba nguranira to matuko matene na githini wa gwikuyu ri na daina atwarwo kuri daina yao ni ahorerio ndiga mwaiko mwana timia reke kuhe muri wa wendo ngo mwana ke mutimia ucio ni orire urabatara kumuhoya athimu umelu mwakiuria ni kimani gwa maturugagira wega aga ngai ni cie koire njega Ola cia kwa cia kigacire ciothe tondu ndihuragira ria wahuraga ciatheraga muno daina horagira ri ona kuoka
ahorerio akiriganirwo arumene kana micinde githira athimia mathara wotho maingi mothara kuhorerio komaru marakanike niguo motho ucongi hagothi uri kurakara kothage gucumira ucumira kahindi iri engi ungimwira uguo ni atiga ona ekwa kumangite nguo neciga hau ogwo timia ni mwirite guthaithwo na kuhorerio ahorerio kihorera na agitikira na mwanake akiraithio ukangurani ukanguranire riu ni andu mamenye thogora wendo ni uri thogora reke tuigue thogora wa wendo ri aya tuthie hana laini ya gatatu laini ya ka na Tekemu akiaria na Hamori ithe akimwira ati ndaguthaitha hikithirie muiritu uyu atuike muka wakwa laini ya gatandatu na riri Jakubu akigwa ati Tekemu ni athukitie Daina mwari nao ariu ake mari na mahiu make weru-ini Jakubu agikira ki o nginya riria mainukire nake Hamoru ithe wa Tekemu akiuma gwake agithie kwi Jakubu makarie nake nao airetu a Jakubu maigwa ohoro ucio magikiinuka moimite weru-ini nao magikigwa uru na makirakara muno nigukorwo mundu ucio niekite undu wa urimu hari Israeli ni undu wa kurara mwari wa Jakubu kuona ati undu ucio ndwagirire gwikwo ona hanini nake Hamoru akiaria nao akimera atiri ngoro ya muru wakwa Tekemu nikwirire mwari wanyu muno ndamuthaitha muhei atuike muka ningiri nĩwega tũikithanagia mohiki na inyuĩ mũikagie airĩtu aitũ ona ithuĩ tũikagie anyu na mũtũranie na ithuĩ naguo bũrũri ũyũ witũ mũtirĩ handũ mũngĩgirĩrĩrio tũraiguo na mwonjorithagie kuo nake Tekemu we mwene akĩra ithe wa Daina na ariũ a ithe atĩrĩ rekei njĩtĩkĩrĩke nĩ inyuĩ na kĩrĩa gĩothe mũkũnjĩtia nĩngũruta tikana igwa ra kwarikirira thutha wa kwaraniria ri anake ni marakara tondu mwiritu one anyitwo kiahi na ni mundu mwana wa Jakubu mundu mathime ni Ngai makiuga tondu worimu muno na twagire kuoneka thiini wa Israeli imundu ici ni cianyita mwiritu witu akigwa ruo makigwa ruo no ino wa mwanake ni moka na mwanake moka mauga atiriri twithikiri tugwe mwiritu wanyu onoko ni athuke Tekemu ri tukumugura na muri wona tukumuhe ila wona wendo uri wi hatha muri wona tukumuhe uri magakuo uri mayo manji kuo tire muragia na nake nyuma ngene ri twituri ri turi kuranaga na inywe uri go tukwatwaranirie na kaje Tekemu akiaria akiwa jene kireni mwiritu uyu na kiria yothe ngwetio ni nguruta ugo wendo ni kuruta heka mundu kangi twari kwacia nako twari gutwaraga kacie kaka mbetana umeru awakwana gwitonyeri riu awakwana okira tari kindu onaki audio niki akiuga ni muhonoku Jesu ni mwathani agira ko mwathana harika akiuga haleluya kwandikitwo mundu onakanya atiga ithe ayera boire tu atiga nyina kyo atiga nyina mahikanie matuga kindu kimwe leo gawa mandiko kakatari kindu ekiro mwitu guthie na kindu gikiro mwitu hahotheri kae kauta mwathana harika twajia muno the name of Jesus inyi thini wale twajia abere twari utagiruta we leke nguye mali mandiko Tekemu atiriri thini wakebia 34 ha ngotho mohoro wa Tekemu 11 kata 4:11 kiambiriria ri atiriri Tekemu akia andu acio atiriri kiega na mukunyitia ni nguru wathi kuona kundu mwanake cia kureke onoko haha ari kirima-ini kirima-ini ni uguthi no hoe no wacio ni mbeca ikendekana bas merema haleluya amina thiikire mohoro mutimia ni wega no wamugia ni mbeca ikendekana no bena muhiki muthaka ageraga mama wangia niguo tondu ndari kindu muhiki muthaka ndungiona niguo Jigo na magaro si rumo nakamuno muhiki muthaka onekaga utheri onekaga ni mundu wethete ndugatureke muthamaka kirima giki nginya uke na indo ungioka utari kindu ni utire kindu mwatu na harika sio naki atini ukoka Yesu ni Bwana ai mashakari mazeke la Lipa zika yana lamba chana ngerani mwiretu utire kindu ngirengeru ukumaga roguo oi Jesu haleluya mwiretu ene wenda ate nekira yothe gwetio amore ari nginya gakiribu kari narana na ate nyaburero ali mideta muthuri reke
Ndugu tuthie mera kire uthonine ni ukio twi atiriri wire ndugu kwa dale ke mathi 40 ngio ya ngai na ngai anyonya muci uyu anyonya muiritu uyu na aje kende moko matheri oro uguo ko muiritu mwahetwo ni ngai tu ngai o uguo na nyago thoma nginya mandiko ndigo chokia thina kembia 34 gwira atiriri laini 11 jetie ikiria kuruta 12 jetie ruracio ruingi na mandiko ni mandiko 12 34:12 jetie ruracio ruingi onene cia kumuhe nyingi muno na gutiri undu ni kumuhe o ta uria muri njira no riri ndamuthaitha hai muiritu ucio atuike muka wakwa jetia ruracio ruingi na guoyo uyu kiria gĩothe mũirĩtu ndĩranyitia kĩa hinya na ndĩrakoma nake no narĩkia kũmũhoreria rĩ nĩtwaiguanire mũirĩtu nanyendire na ĩno nĩendire mũirĩtu wanyu njĩtiani kĩrĩa gĩothe mũkwenda twĩra anake mahanda o kanitha-inĩ tibura ciakua rikayana rabazi laini kiu masterinator ile kendo nengerani mũhiki-inĩ rohoiga mũhiki-inĩ wakwa washa wewe ero choe kwa menyama le kuga muiritu wene nginya ukarashirie kabisa ye gutaga uire munene no kanitha-ini jeta ko pastor gitonga na ndo amutimio mwe na mutitire mutimio ke ndi muno ketherariri mutimia ndo mwe no cio mwe turi wagura by the way mama ucio mworega urega na ri kibandu ringiri ndo ya mundu na ari hauri ukagwa ndo mweri na tire ndongiri ucio mwore wagura muthuri wa mutumia umwe de muthuri wa mutumia uyu muthuri wa tutirarega wagura ucio umwe ucio mwe na nginya ucio mwe na kero wagura uko andu ame matuko maya mwana karacokaniriria gikundi kia andu mamuto wacio na athondeka WhatsApp group atũrũga mbeca kũra cia kũracia no tena tũgĩe na andũ mahana Shekemu Shekemu ena ithe peke yake ndakuĩte anake arika rĩake ndakuĩte andũ itũra ahanja akauga mena ithe tu ona kwa ithe areka ithe arĩkie kwaria auga njĩtiai augetie ti ithe njĩtiai kĩrĩa mũkwenda o kĩrĩa mũkwenda rũracio mwĩtie rũingĩ ngũmũnengera haleluya sema ndari na guoya ndaretigĩra ti mũndũ gĩthayo njĩtiai rũracio rũingĩ ona mũirĩtu ũcio akĩarĩrĩria hau nona tangĩrega kũhikio kwĩ no arege akĩonena njamba ena njamba rimazaya rĩ rimazaya no mĩakire rauka tondũ mama matuĩka atĩrĩrĩ athuri nĩmagũkĩrio athuri maikara thĩ gũgĩtio thoni maugaga mokĩrio ũkĩria athuri ũkĩria athuri mokĩragio naki maokĩrio na mbia nĩguo no atĩ harĩ njohi ya njũrio ũcoke ũkĩria athuri rĩu athuri mokagio na mbia ũkamwĩra atĩrĩrĩ athuri menda gũkĩrio nĩ ũtigĩtie ngiri ta 5 kana 3 akagwalia na lama shakaribu zina no aloiga kiu line yauga ngue mũirĩtu thiĩ athuri akena na thire kũrumanĩra kwende reke ngwĩre wacio wĩ mandĩko-inĩ mwanake arauga njĩtieni kĩrĩa gĩothe mũkwenda na mũtigetie rũracio rũnini mũnjĩtie rũracio rũingĩ nĩ ngũmũnengera kĩrĩa ndĩra bata na kĩũra kĩrĩa ndĩrehoya ndikagirio rĩ rũracio tirĩ na thĩna kĩrĩa mũkwenda kĩrĩa kĩramakia nĩ mũthikagirie mũirĩtu kilo kio ndira amakanĩrio kana cenjanĩrio mutika ikamugicire ni twa moje ri mutikanaga ena mũirĩtu ũyũ no niĩ ndiramaka kĩrĩa mũgwĩtia anake amathiko ici maici mathiaga gũtaĩrwo rũracio mũndũ akahauka tondũ iria cigũtaĩrwo ndangĩhota akĩrĩkia gũtaĩrwo akĩhotwo na mbũri cigana ũna wena kĩndũ kĩigana ũna ũcio agokwo agĩthika toro nĩ mahoya ndĩrabatara gũthiĩ mahoya-inĩ na by the way harĩ ũngĩtũrairwo atĩ athiĩrĩire mũthuri wene mahoya-inĩ kũmwetia mũthuri amwĩrĩte ndarĩ mũndũ nake nĩ hĩndĩ akera dada mwenzake twende kwa mlima yule ndugu tumwitishe ũyũ nake arera rĩ nĩ ũrĩa nĩ arĩ mũndũ nĩ arĩ mũtumia
akimwira athi mahoya gwika atia gwĩtia brother ũrĩa na we nĩ ehingĩte taira koguo rero ũyũ amwa company thikũ ici atigĩtie marĩkia akĩmwĩra niĩ ndũkũndwara hunger strike huyu ni bwana ya wenyewe haleluya atethire kĩrĩa kwĩirio gĩthaburia tiĩ ndokĩhingira nĩ machungu tiĩ gwĩhika atĩ ndondũ yo tiyo acio twathi kũingatio hoya tuhoya tondũ he andũ mahoya mataũgũteithia kufunga hawa wazee hawana ni teacher pesa hiyo tena hawana ni ngumahiga matiko nyetanyo haya kayo confuse my lord matikaje pia pesa nyingi so hapa taraji anakeja hapa unavigo lima mama kalina leme zimba leka ukiona mwadhani dahoya mwadhani ripa loko rika dahoya matikaje tido nyingi bana ulama zako anashekemu jetiani kiria mukwenda nego muneka na mutigetie nini moje cio acio roi by the way no ngimaha aithio guo na batingĩgwĩtia mari ona no kwiyoka muthenya ũyũ ona matingĩgwĩtia nyingĩ rĩu arauga rũracio mojetie loige thikũ ici mũndũ ta ũcio andũ acio matirĩ kuo andũ arĩa marĩ ndiĩ kuo nĩ ndũndie mũndũ nĩkĩndĩ ndungata by the way bishop ndirĩ mũndũ anakera marĩ nĩakoya athuri mahũrwo no tumumu no tumumu makinya gũtara mwathani I confuse their spirit oh my lord na hĩndĩ ĩyo ya mũirĩtu nĩ amwendete ũguo nĩ ũkora kũmenya kana nĩ wendetwo we mweri wa wendo tiga kũthiĩ kwenyua chips na ngũkũ ũguo kana nĩ wendetwo rĩ onake wakinya kwanyu ugire atĩa arĩoka kwanyu tondũ angĩ mũikĩtio Nairobi ũkinyagia mwana ona ndoĩ kwanyu arĩoka kwanyu ũkaugire atĩa eti ndugire atĩa mwanake ũrĩa ũkwendete iwe atacekemu kĩrĩa gĩothe mũkwenda nĩngũmũna ndarĩkĩndarĩ kĩndũ onokorwo kĩndũ kama ningĩ mũgwĩtia rĩ onokorwo ndirĩ rĩ ndarĩrai nĩndarĩrwo irio icio ndĩrĩ akahora no mũirĩtu wanyu nĩwe ndĩrenda mũirĩtu mũtikangirie nĩwe ndĩrenda no mbũri na ng'ombe rĩ thahabu na betha rĩ ĩtiani kĩrĩa gĩothe mũkwenda nĩngũmũnengera haleluya amina wendo nĩ thogora angĩkorwo mũndũ ũcio nĩakwendete rĩ na nĩakũhe kĩndũ rĩ macio nĩ maheni ndona ũrĩ kũraringana na kĩ gĩkĩ kĩraringana na kĩrĩa aretia nĩtwe musimu wa musimu wa na wagwo uru andũ meciria ona mareciria atĩ ndũĩ kũĩ mũtambo-inĩ no wendo kana uganete rĩrĩ wendo nĩ thogora sacrifice love is sacrifice nĩ tondũ ũrarĩkĩire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩruta mũriũ wake wa mũmwe John 3:16 nĩgetha tũtikanore tũgene muoyo tene tene Ngai we mwenyewe arutire mũriũ so thogora wendo nĩ thogora wendo nĩ kũruta love is so culture wendo tũrĩ itherũ mwanake arũganyĩtie kĩrĩa mũkwenda nĩngamũne ũrĩa mũndũ wakwa nĩakwendete kĩrĩa nginya amenya kwanyu rĩ ona ndoĩ thoguo rĩ ona ndoĩ mamiguo rĩ ona nĩarehe nginya gacaũ na kamwe kwanyu rĩ ndatwara nginya ngiri ĩmwe kwanyu rĩ wendo rĩu arakũhenia naguo wendo kacarĩ thogora thank you yeah Moderator Samuel Waweru auga hi Rose and Bishop yes hi Samuel na tũtigĩtie ndagĩka ati Moderator Samuel arĩ ndani ya mitambo Elizabeth Gotho haha nĩma ndũngĩona mũndũ moko matheri ũtarĩ kanyamũ mwana wene ndũngĩkua mwana ũtarĩ kĩndũ God bless you nĩndĩrona andũ nĩmaingĩrĩte mitambo-inĩ Moderator Magdalene Nyambura mitambo-inĩ sana kana Nyambura ũrĩa ũrathiomagĩrwo atĩ Nyambura thank you aja ndũmĩra magana matatũ ma gĩcicio nginya kũra aja imeho no atũma Angela haya Angela God bless you na harĩa ciauma ndũndanakwenda nacio God bless you amen na kuongerere nyingĩ hallelujah nĩ ndona mũndũ ũretwo Magdalene Nyambura arauga mitambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na nĩngakwĩra God bless you na God bless you sana njikare ngĩmũririkanagia mũthenya wa mweri 13 Valentine itũ nĩ mũrakĩmenya mweri ũyũ nĩ wa malafu
Yeah. This month belong to Marava. Na tukitoka kwa hii kipindi tunaingia ile sasa ya yetu ya ndani. Ile ya sasa kuingia kule kwa bedroom. Yeah. Ili ya mchungaji hatuingi. Hii hatuingiagi by the way. Wameokoka. Na tarehe 13 sisi tuko kule kwa Pastor Sofia pale Umoja 3, akikuja atawaelezea kwa udani. Kwa hivyo na tutafaret mashabiki maitu tugakorwo mweri 13 hale Umoja 3. For more information unaweza nipigia simu, unaweza pigia Pastor Sophie, unaweza pigia Pastor Gitonga ama Pastor Kimani ama pale utaona screen ikileta namba hapo. Unaweza pia piga hiyo namba. Na nitogasemania kwa gaida mwita Pastor Sophie. Na ndio ukorage gutariria riu ndenda mutungatiri akorwo agikwerethera ungimuona ate riu agukuona naki riu thimio no ahurire tukenya mathina no andike wongira WhatsApp no andike text message koguo ni karaingira ni WhatsApp ni raingira kai no ucio ngidona atuma gaka tumekindu acha itumetwo zini Angela ya thime muno ninyo ne gakura Handas Kasarani nganda witagwo Peniel Deliverance and Healing Church nikuo tuhujagia Jesu no yako ne tugutungatira ku tukona ibada every Sunday kumara nyaginya tha inyanya na tukoragwo na ibada njega muno every morning tukona morning glory kumara na cara ginya tha 2 every Friday tukoragwo na kenya cia mahoya every Friday ili tukora kesho tuko na twa tukihoya utuko na Friday tuko tu fasting tukahigura na kesho tuko tuka tukihoya nira tukae igwitu tondu mwana ni ikaraga imweigwite so ugiwaka ndaine no ukore thiku cia gatagati Wednesday Thursday ukane gutungatira akora kunyora 1 on 1 kunyora namba yako ya thimu ni 0728 713 na beo no ya mpesa ukira kumira jitagwo view maritwa mothe na beo no ya mpesa na ngai witu ni akurathima ndugu cio tuze tugicoka ruci tugacoka wa wendo-ini to ndinatariria mwana ketiari tondu bado tuli msimu wa lafu tuli msimu wa lafu atuaguka toki hapo thira kwa ya mande tuze tuokari nigo otaria riri mwana ketirio ki na arutiria atia na tumenye wendo ni kuheana wendo ni thogora munene muthenya wa Valentine kule kwa Pastor Sophie Umoja ako tukademonstrate love ko leo tukademonstrate wawili kwa wawili ko naona nda makina thuna timia asa mundu wothe okinyetie 18 nyaro kana kiria na mundu matakiagaga ninge mweko una munyitithanie wa magwini ayugire ena thuri magana meri agakomborithia ucokie waine agakomborithia ki athuri na hiki magana ena hiki magana matandatu agakomborithia kiroko ri ucokie Valentine athira na ningumuonete kigaria agituhurira Jero ni ahura auga niko ndani sana Jero karibu sana hizo kwa Jero tunagora kisisho na Peter Kimani arauga mitambo Peter we nero modo Peter ugoka sade ya mweri 13 na Jero kana mutumia na wake na Jero oke na mutumia mweri 13 age matarire mugakomborithio ne mama guri ne bisofu twinake Paul boko mwera saba ino wa wedo Yesu tekra ukomborithio bebe tiwe sema yale pepo shabu dikiuga ya moderator Derito Murioki ne Bishop Murioki arauga mitambo-ini sana auga mumesalimiwa na Bishop Paulo Murioki wa Full House TV Bishop kujikiria walukiri nijicho leo by the way mitambo-ini Samuel Wawero ugoka Valentine mweri 13 itotorajia muthenya ucio na onani no ngagiuka na wako ona thuruki na mundu no uri anjeire ati akangomborithia kaya gatari magego hawa ko bende wa baba magui tukaba kumuja nakinya kanitha-ini wa magui agiuka wira ati aya bas nimetuma lunch wage kungurira nocio Jero
Jero ando mara. Ukane ni ndaikeri. Toko ni weikiria. Wewe. Ni ando maraji. Jero. Wewe uko na ngai. Mafio. Jero ni wa ngai. Jero uko na ngai. Jero uko na ngai we. Marumurendete. Jero uradi mwone kaima. Ma. Na wira akuthereme. Na bado tuguthie kwanja na kiria. The Sky Cable TV. Na Sky Cable TV. Full. Tuthie tumurikithie. Abia murikithie hau. Ndio mudo na kema zaga. Mawira. Soke tulie nguku. Ila tuliaga nawe. Fisi. Ndio hao twara kula maji mazuri. Wewe wira ucio wa Jero wega. Mudo na kema zaga kwa Sky Cable. Yes. Ndio ali na kihoro ucio. Nenda kule matangazo make. Na Bishop Muriuki ugoka na mundu waku mweri 13. Kwata ndere. Ona no ke na furu au. Bishop nda misi gutheka we ni utheka mu. Ni oka gututhekia kwa. Na no gwezi. Kwa umoja thiri kwa Pastor Sophie. So with those few remarks. Ndogo. Hey, kio ma. Ndone to dona raji. Ndogeetarekie. Nonete raji. No akiatuma kwa wewe ugocituranira na cia gicicio. It's not fair o. Nie kiria Pastor Jero alijua. By the way, ona ni tigeraga. Wewe wote kapokuiro. Felix Matea. Wa nä tå inä kä rä ria ndabarä ya må thenya wa må thenya wakorwo warä kania nao ndauga atä rä rä auga atä a ciuthe twacamania haha twarie malafu io tatå te na mbeca cia gä cicio rä å thiä å ndirikane tafadhali må thiä må ndirikane å njikä rie nokorwo no merä matatå onokorwo nä warå kiri kana å kä gå rä a å rä mwe gä othe na tå tirakwenderia guoya ithuä ngai witå nä ekaga ona tå tarakwenderia guoya ngai nä ekaga twena rä u tå tuona Jero nä agå ra ranji igågwakia twamumakia nä å rä a ekonaga å kä rä onaga arä kå handa tiria mbere kugura ranji twä kä rä onaga ngai nä arä kå handa so God loves a cheerful giver na upande kwa shamba ambalo liko na monoru tiru ke monoru ziko hana runguri ciagekenera ukihahithagia itia magoro kiraini weka miguu hapo madhamu hapo utakufa ngai witũ ti wakeherithanio ithuĩ twaragia kiugo na gĩkahinga gĩkakurutĩra wĩra ndaigua kũingĩra kiugo-inĩ haleluya mũrori wa Sky Cable TV Kenya thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda kau nĩ wakorwo warĩkia tũhoe Mwathani Ngai wa maroho maitu ndacokia ngatho ndagutia Jehova Jire ni undu wa mulori wa Sky Cable TV ndaya kirathimo iguru ria omwe witu mwito athi wa wendo Mwathani cokaniri ikire ciothe cia haraganire cokanira miciere yothe gwite Ngai aramaro aritio mahonie muthamaki uritha ara mwetu ni hinyo macokie hinya-ini Mwathani amaunditwo umukiritho wa maroho maitu twehira hariwe Jesu twetheke no igwa maha maitu Ngai lazima mitambo no Jehova lazima director Mwathani amarugama na biro Ngai Angela na Venus Jehu na maroho mana biro Ngai mathi magitho wa maroho maitu Grace Mirera twaruga mokone ma Ngai o twa matuko maingithi matari maru na guthinika Jehova wambia kioneki giaku directors yo Sky Cable za mahara kirathimo ara meka ashugo ku Mwathani ona cwira mira ya shama wendo ndamura viva yaku Mwathani thini wa ritwa Mwathani Jesu Kristo amashambiki maitu ara mekagira bundles nigetha maturumirire ndamahoya Mwathani matikanage thini wa ritwa Jesu Kristo ngira roteithie ndukanage Jehova arotuma ndukanage ona atia mbeca guturumagirira thini wa ritwa rĩa Jesu nikio twanacokia ngatho amen thank you sana mwirori wa Sky Cable TV Kenya we ukoretwo na ithuĩ kuma rĩrĩa igũkĩhandĩte thaa cima thaa cigana kuma thaa 8 na 40 ogo umaga ngara rĩu kwenda tũtwarithie nawe kuma rĩrĩa kũhandĩte thaa cigana rĩu ũrandirĩ na 40 oga gwĩciria kuma handĩte 8 na 40 nĩ mũmemerekia mimi ni kutoa pepo toka ndani ya mwanadamu muko wangapi someka na moto umetumwa na nani thank you sana mwirori wa Sky Cable na Samuel nĩ ndakuona ugoka mweri 13 ndio no wĩkĩarie wega Samuel nĩ oka mweri 13 no arie wega handũ wa ngombore ucio taibale no by the way no fans the fans neko joke so na ko na stress dikĩtĩkĩra gũkua na stress ani njĩtagwo Rose the Praiser na njugaga I'm God's favorite material. God bless you. Amen. Shalom.